Boni wa thuku avai Kirinyaga nĩ twaigua ũrĩa kũrega riũra na ithuĩ tũrĩ o gũkũ twambĩte hema kaunti-inĩ ya Kiambu na harĩ kũrĩa twambĩte gũthiũrũrũka icigo-inĩ itiganĩte cia kaunti ya Kiambu nĩ atĩ mĩhang'o ĩthiĩte thaĩrĩire mũno gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru gĩthaĩrĩire makĩria Kiambaa nĩkuo tũroigua kwĩna tũmaũndũ here there tũrĩa hihi nĩ twa andũ makiuga fomu nĩ cia photocopy na makauga no marege gũcicaina na wathiĩ nakuo taũni-inĩ ya Kiambu mĩhang'o nayo thaĩrĩire oro ũguo andũ aingĩ ona nĩ kwĩrĩrwo marerĩrwo kũrĩa kũrathiĩ gwĩkĩrĩrwo kana kũrutĩrwo mawoni na koguo thutha wa gũthiũrũrũka ona gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete nakuo mĩhang'o onayo thaĩrĩire ũguo andũ maraingĩra o kahora kahora gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu na gũkũ nĩkuo kũrĩa nĩ kwa mũmbunge kana ũrĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Icũng'wa gũkũ nĩ kuona wabici nĩ yaheire na koguo makamba hema ciao nja na hakuhĩ na thitĩnji na hakuhĩ na harĩa andũ maragera tũgakĩona hihi gũkũ andũ nĩ maroka kwa ũingĩ anini magoka me mateti maroneka ta maracokanĩrĩria kuma either ward nĩguo moke na baba hihi no ngũrie ũreciria nĩkĩ kĩratũma andũ mage kumĩra na njĩra ĩyo nene ta njĩra rĩtwa rĩaku? Thengio mũno Mr. Gĩkunga njĩtagwo Kĩramba wa Kĩramba na nĩndoka haha Gĩkũyũ nĩyo polling station center yakwa na nĩndaikia kura no andũ aingĩ nĩ maranegena mũno makoiga maranengerwo photocopy matinanengerwo original form rĩu andũ nĩ arakarutia kenu mũno na nĩ makuĩte ngoro nĩ andũ aingĩ mũno twacemania nao magĩcoka mĩciĩ tondũ nĩ moiga nĩ kũhenio marahenio rĩu ũrĩa ingiuga na ingĩũria nyũmba itũ nĩ atĩ mwĩkũ waigire atĩ kĩara kĩmwe kĩoraga ndaa mũreke tũnyitane tũrĩ ithuothe nĩ tũramenya kũrĩa tũretio tondũ tũrĩ o arakaru ona ũndũ wothe ũrekwo nĩ mĩnyonyo tũrekithio tondũ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrangĩra watho wa parliament nĩ pronounce akiuga atĩ Gachagua no mũhaka impeachwo deputy wake nake nĩ okire akiuga Gachagua no mũhaka impeachwo rĩu Gachagua nĩ atuĩrĩirwo atarĩ mũthitake ndarĩ na haki ona hanini na niĩ kwa maoni makwa marĩa ingiuga nĩ atĩ harĩa tũkinyĩte rĩu bũrũri witũ nĩ gũturia maru ũraturia maru na no njũrie andũ a Kenya to gĩkũ gĩki harĩa hothe twarũma tũnyitane o mũndũ kwa mũndũ nĩguo tuone atĩ bũrũri witũ ndũkũgwa ona hanini. Ndĩrenda tũthikĩrĩrie mamu nake ũrĩa kuga nĩguo tũke kwĩ Gen Z ndona haha namba nene mũno ta nyambie na rĩtwa rĩa kũnjira atĩrĩrĩ mĩhang'o ĩhana atĩa na ũrona kũrathiĩ atĩa hihi nĩ mũrakena kuona nĩ mũrakuhĩrĩirio harĩa mũgũka gũikĩria kana kũrutĩra woni waku? Njĩtagwo Wanjiru wa Iharo ndĩ mũikari wa Gĩkũyũ na ndĩ mũikari wa Gĩkũyũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ andũ ti akenu ona hanini nĩ gũkorwo motion ĩno ĩrarehwo ihinda rĩrĩ tũtiambĩte kwĩrwo kĩrĩa kĩratũma Gachagua athitangwo kana impeachwo no kũigua tũraiguire radio-inĩ tũkĩigua atĩ Kimani nĩwe MP wa gũkũ nĩwe ũra support motion ĩno atĩ Gachagua ainũke rĩu andũ magakĩũria atĩrĩrĩ Gachagua arainũka nĩ mehia marĩkũ ekĩte na nĩ tondũ makoragwo marĩ erĩrĩ kaĩ ũmwe angĩka mehia na ũrĩa ũngĩ age gwĩka mehia kĩu nĩkĩo kĩũria rĩa andũ marenda kũmenya ya kerĩ andũ nĩ tani nĩ ndacaina harĩa fomu ĩrĩa tũtiramĩtĩkia fomu ĩrĩa ndĩronekana ta ĩna ũma mũingĩ reke tũiguaye ũrĩa marauga tondũ ndĩraigua makĩaria tũraiga atĩrĩrĩ mam ta ndagĩka ĩmwe tũigue ũrĩa marauga nyambĩrĩria na rĩtwa. Nĩtagwo Ĩnĩna wa Wanjikũ nĩ mũikari wa Gĩkũyũ na mũthĩ nĩ tũkire kũihũria fomu na nĩgetha tũkiuga Gachagua no nginya agĩthiĩ tondũ maũndũ marĩa maingĩ mahapenete thĩinĩ wa Kenya nĩ contributete mũno gũkorwo tũkĩgwa thĩinĩ wa biacara cia Mũgĩkũyũ Gachagua nĩ acihũrĩte mũno angĩkorwo nĩ ũhoro wa njohi warora thĩinĩ wa Central nĩ ahũrĩte mũno na metropolitan yothe na rĩu ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ tondũ ithuĩ tũkoragwo tũinvest thĩinĩ wa biacara agatũhũra tũgacoka harĩa thĩ hatirĩ kĩndũ tũrona thĩinĩ wa biacara irĩkũ koguo tũraiga atĩrĩrĩ Gachagua must Gachagua no nginya agĩthiĩ tareke tũthikĩrĩrie tũthiĩ na mbere aya ũkoka kidogo ũguo ũkaũnjĩre atĩrĩrĩ mũrauga atĩa ndĩrona nĩtamuma harĩa raini-inĩ mũrauga atĩa? Tũraiga atĩrĩrĩ indo ici maratũrehera tũrona ithuĩ nĩ njega no tũraiga atĩrĩrĩ
Gachagua ambe aherehere bomu-inĩ ĩyo tondũ nĩ aratũgũithia twĩ Gen Z. Ndaratũtetera no mbia araikia mũhuko wake ithuĩ tũgatinda tũkĩũrũra gũkũ. Tũiga atĩrĩrĩ Gachagua ainũke. Nĩ ainũke. Na nĩ ndĩ kijana nĩ ndĩ Gen Z na ndĩ mũngĩnjĩ nĩ ndauga atĩrĩrĩ ũcio nĩ munene ndĩronire arenda kũrehe ũkabira kũhĩtania andũ atagĩcagũrirwo tu nĩ saidi ĩyo tu ya Mount Kenya acagũrirwo nĩ andũ othe hatirĩ mũndũ amũcagũrire rĩu nĩ atige kũrehe maũndũ macio rĩu ararehe ithuĩ ta niĩ hakwa mawoni makwa nĩ agĩtheca okay nĩ woni waku nĩguo mĩhang'o ĩyo ĩrathiĩ na mbere atĩa rĩu rĩu ta ithuĩ tondũ ndarĩ ati ũndũ arĩa natũteithie naguo rĩu nĩ moĩ kakara iria mahũraga na mũtongoria wake ona rĩu rĩatiga atĩ thaici kũmenana nake na rĩrĩa marĩ hamwe akĩheo kura maheirwo me hamwe rĩu niĩ hakwa ingiuga niĩ nĩ athece wĩna woni mũrauga ndirahe Gen Z atĩ yarie ũkaha wĩyarie rĩu acha niongee na Kiswahili. Haya, kwa maoni yangu Gachagua na Ruto walichaguliwa pamoja. Kama sisi ni watu wa Rift Valley na wao tulikuwa tumekubali wote wawili wafanye kazi. Lakini kutoka kitambo mambo ya ukabila tulikuwa tumeshaachana nayo. Lakini unaona saa hii mambo ya ukabila ikianza kuingia inaleta shida kwa hii nchi ya Kenya. Kitu tunataka Kenya ni mambo na maendeleo, mambo ya hao viongozi watufanyie kazi. Si mambo ya siasa na huko. Sasa kama wanakosana wao wawili, hiyo sasa hatuwezi sema atikini hiyo ndio maendeleo tuliambia waende. Ndende mũndũ alie kidogo nĩguo twarie tũrĩke nĩguo. Haya kĩarie kĩa kũnyitĩra gaka. Sawa, niĩ njĩtagwo Simon. Niĩ kũringana na woni wakwa rĩ, ũhoro ũyũ wa gũtinda ũgĩtwĩra murima rĩ, ũcio nĩ ũkabira. Tondũ na gũkũ kũngĩ rĩ, ona gũtirĩ na mirima. Niĩ no njugire mũndũ athiĩ agĩrĩirwo eherere athiĩ biũ tondũ hatirĩ wĩra maratũrutĩra maratwĩra murima nĩ kuga atĩa ũcio nĩ ukabira mũndũ nĩ athonge tũkĩrĩkĩrĩria gĩkunga njĩtagwo Kĩrago ũcio nĩ mwandĩki wa mohoro